Ona thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa ugai wa kigina kia muigana wa ciringi bilioni 387 kuri thirikari cia kaunti, atongoria kuma kaunti ya Nyandarua maugite hari bata munene wa gutigirira igai ria kigina kuri thirikari cia kaunti ritinacererwo ringi, kuona ucio ni undu ukoretwo ukihinga tabarira cia uthii wa na mbere o hamwe na motungata kuri muingi. Na mahoya maya ni ma county government na executive na assembly. Nitwitaga leaders, all the national leaders, nitwitaga stakeholders, nitwitaga business people na andu in general. Mahoya maya ni matuteithagia gucokanira na kunyitana na ni matuteithagia kwaraniria tondu assembly rimwe ni ikoragwo na mathina muno, na mahinda maria turaraniria ni tuhotaga kuiga thirikari hamwe na kuumira challenges tukahota kudiro nacio. Maugite kaingi aruti wira thirikari cia kaunti makoretwo magicerithirio mishara na uguo magekora magathekeirwo faini ni bengi iria cia makombithirie mbeca, undu uria maugite ti kihoto, kuona moyaga ngombo mari na mwihoko ati ni marihotaga kuriha mategucererwo. Koretwo na thina ucio kuma kwa national government na ni moyo na bururi ukoretwo na thina wa mbeca, no ni gucokia ngatho he national government ati ni hotete gukorwo ikirutaniria ikatuhe mbeca tona tari gwiciria itotete kuriha mishara up to date, na going forward no tukiuge ati andu aitu mugakorwo mukiririirie tondu mbeca cioka na ithu turathi munengerete nigetha tukahota kuruta wira, tondu mbeca ciacererwo niturakorwo ithu tugicererwo ni kuruta mawira maria twagiriirie. Seneta wa Nyandarua John Methu augite bunge ya Senate ni guthi na mbere kurugama na thirikari cia kaunti na kuhuranira ihota ciao kiwatho, guku ningi akiuria magavana gukorwo na uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi niguo gwithema na uitangi wa mbeca cia muingi. Ona kuri na mathina macio no tugacokaria ngai ngatho ni undu haria tukinyitie, ni undu wa mbura iria tuhete, ni undu wa magetha maria tuhete ithuĩ ta kaunti tutingiuga ati ni tuhutite mwaka uyu, uguo no nginya tumucokeria ngatho tugathi na mbere kuga ithuĩ turi national government especially ithuĩ turi Senate ni wira witu na ni tuguthingata muno na kinyi na hinya muno ati mbeca iria ciagirwo guka kaunti tuguthi na mbere gutindika nigetha igokaga mahinda maria magirire, ni amu uguo niguo katiba ga bururi ga Kenya kaugite ati mbeca cia kaunti igoka mahinda maria magirire. Mahoya mau mao mwaka matabanagio ari ta njira ya gucokeria ngai ngatho ni urumwo hamwe na gukinyanira kwa mawira matiganite maria marutitwo ni bunge ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o mwaka. Tukumbuke ya kwamba hali tumekalia, ile nafasi tumepewa ni ya muda tu, but God is watching how we are serving his people, and therefore call on you as we turn a new page in 2025 to rededicate ourselves to be able to work for the people that are less privileged and who are waiting for us to work for them. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.